De mwega muno ndiye ndigwita kauru Njoroge wa Githinji de mwega ururi mwega turi ahoreru na ni ndarora riera ri ngakora riera giutetio na kiuru muretigera giutetire kona ni kuhoreru muraga kuhana atia muraga ni kuhoreru ni kwega riu ni turagire na ria muico piuri kuragia na direction ya kuonania utetio ri hiana ni kurari na haro riu county ria irari na haro ya giuteti gucinda county iria ingi ciothe no kurathi gucungitwo kuracungwo ni raia ni Wanjiko kurathi ugo gucungitwo kuracungwo ni igoti kurathi gucungitwo kuracungwo ni nginya ni hihi atongoria a bururi wothe ndaika muico ri kuratuika ni tuona mutongoria ni uyu kinya hau tukinyite riu ni etetere athia hau ikinya riu ringi uri urari okuo gwitwo gavana Mwangi wa Iria riu ke Jubilee ri aracokio aya Murang'a uri ungi ni Murang'a wa wira ni wira tu tuturatuga no wira tu na idea ya wira tu ri turutaga wira wa kurima Murang'a gutire maguta gutire rahabu gutire kindu twenjaga twendagia iria twendagia makorobia twendagia makadamia twendagia cai twendagia kahua na ni ithuĩ tũratongoria na kwendia indo iria citagwo Asian vegetables Asian vegetables tũraria ũhoro wa rĩrĩ wa indo ta mĩciri ni ithuĩ rĩu twĩ mbere biũ kwendia mĩciri ya best ni ithuĩ twĩ mbere biũ kwendia marigũ marĩa best ni ithuĩ twĩ mbere biũ kwendia maembe marĩa best ni ithuĩ twĩ mbere biũ ona gutwara ngorobia iria njega na nyingi muno mabururi ma ruraya koguo ri mwena umwe ni Murang'a woteti na mwena uyu ungi ni Murang'a wa wira ni Murang'a wa wira nikirege tumanjitikire warie mieri iyo ni tondu uhoro wa murimo wa cancer ni uraimana na nginya kiria turaria na riera na maria maturigiceirie ni kwenda atiri twanjiririe haria Baranginyo na ikendageria tugerie na ndaika nyingi sana twara andu kuria safari pakore kuna mahoya ma bururi twambie kumenya cancer ri andu maturamo tutulite tugeretie ku explain kana gutariria ni mari no taru he mami urajiroreta nyina muroke kure kino keso urajiroreta go coco nyina wanja we haria gate iguru keso urajirorera ekundu ko gutiganite abaingi muno matari mataukwo kansa eno kari ndu kansa na gikuyu kiega mundu ekunyita emoci kaundu kahuthuri kansa niriria mwiri wa mundu urio turitwo na mahiga ota nyumba mwiri wa mundu ni uri mahiga maria mauturite tuheane example ya nigetha iniuru rihiane uguo rihiana ri nigetha iromo ihiane uguo ihiana ri rurimi ruhiane uguo ruhiana ri ngoro ihiane uguo ihiana ri akorwo ni higo igie na nyamere ihiana uguo ri ni mahiga tofauti nitwoyo muhano ucio ngugita wa nyumba nyumba nigetha rituika nyumba ri mahiga ina 9 ina 6 na tofauti akugania thiini haya ina thimiti ina muthanga ina kagoto yauma hau nire kinya hindi igie mbao na no irigia matorofari kana igie na tairo cia guku thi nire igia kindu gitagwo hihi ona guthie kundu gwa guthie bata munene na kwa guthie bata munini nyumba iyo yakitwo na indo tofauti no guo mwiri ukoragwo wakitwo na indo tofauti ugekirwo otoguo tukugite mahiga ma 9 no ukorwo macio ni mahindi ugekirwo ringi digidigi iria twitaga cartilage mikiha ya digi iria hihi na gikuyu kiega ri tungicieta nga iria inyitiragia nyameno na ihindi riri tugekira maitho ni cells mwanya kana ni mahiga mwanya tugekira matu riu ri indo ici oguo riu gwikitwo nyumba-ini ri noguo gwikitwo mwiri-ini ikungikana gikinya hindi mahiga maria maturite rurimi ri marege kuruta wira wa rurimi makorwo mekiritwo mahiga ma 4 no riu matuike ma 9 gituike kihiga ati ni uri guthii muthingi-ini gutuike atiriri ati gitubari kiria tugwikiraga na kuria iguru ri tukirehe ritho iyo niyo cancer ni riria cell ihiga riria riakite mwiri riarega kuruta wira uria wi wario ria neneha gucinda kawaida akorwo ni ria 4 riatuika ria 9 akorwo ni rari iconge ni bundi riatega gutuika ni icongeku riathie kuria cervix-ini ya mutumia rihiga ritari riega ri shapeless riathie rikwendagwo kou rithie ni tuge for example kou tugwikiraga tiles ikuria cervix-ini
no twarigiriria kuo na kagoto twarigiriria kuo na ria kurari kansa mahitia manene muno ihiga riri yari building block ya patio ya mwiriri ria biriria gukurari ni undu wa gitumi kimwe kana kiria kingi na no gikorwo ni ukinjuria itumire ihiga riri ni ritwikaga ihiga riri ni riciaraga na ria ciarari tariu rira ri cervix ni ri rira ri na kuria njega-ini ya mutumia ri no ritwike rithie mahuri-ini riria ri cancer ndauga ati ri ihiga riri gukuo niki ni no thakame ni thakame rikuma tumitaga homogeneous tugaga ati niria thie na thakame kana niria thie na mikihenge kwitagwo ya lymph kana ni yathie ihiga riri rioru ri ihiga rioru turita ihiga rioru rirakura o hari hothe riakinyira na riathie na shape na size riakinya kuo ritiruta wira uria riagiriire niriagirwo ihiga riu riarutwo cervix-ini riathie rikuitwo ni thakame riathie riatigwo mahuri-ini na riu ri wira wa mahuri-ri ni gucenjania riera oxygen na carbon dioxide no ihiga riri riakinya kuria ri tondu ti ihiga riega ri na by the way ona ihiga riri riuma ria cervix njira ya timia yo ciarire yakinya kuria mahuri-ini ri tutiriuga ati ni cancer of the lung turimita riri cancer of the cervix in the lung riu ni raigua muthuri ni agia na cancer ya prostate ya muthiori cancer ya prostate ni arehwo ni whatever ekire okiriagio the predisposing factors iria ciothe ciatuma muthuri uyu agie ringi no ukorwo ni murimu agite ringi ni ukuru ringi ni hormone ciarega kuringana wega agia prostate cancer kana muthiori watwika cell iyo yatwika ri ni twikaga iga travel igathie ihindi-ini riu turiugaga atiriri cancer of the prostate in the bone tutirimitaga cancer of the bone riu koguo mahitia ma cancer ni macio na riu ri no ukorwo ni wega twona kahinda ri tuge ni predisposing factors kana ni itumire kuingituma hihi cancer ici ciongerereke turacokereria kahinda gatari kuraya nigetha nginya twire mithemba ya cancer iria riu common ni tondu kwina mithemba mingi gutiri gucikirira ngiro wa cancer tigo igego na rwara no igego na rwara na rucuiri igego zitangirwo rwara cancer ni gukurite mwiroreri ni tugukorwo tugigutwara kuria mwena uria wa Safari Park kuna mahoya ma bururi na mahoya mau nginya mutongoria wa bururi ni agirwo gukorwo agikinyia kuo ndira gutwara imwe kwa imwe nginya kunigetha tombe tunene te kurathi na mbere nguo ni mbica cia imwe kwa imwe ya tucoka tuthina mbere